ya Inoro TV. Maria tuko hariirie Inoro hwaine. Atwarithia a ndege a kambuni ya Kenya Airways gucokereria wira thutha wa kugoma kwa ihinda ria thikũ 4. Treat our people with dignity. We must observe the provisions of the law all the time. Japheth Koome augite ahetukio na gutuika munene wa borithi ni agacokia uniform ya tene ya borithi. Uriurari MC wa Kamwangi Gatundu ya muhuro gutwirwo kioho kana ri faini ni undu wa gwithondekera maratathi ma Google. Cirorete wega kwihanda thae mucia hwaini otamutugo twagucukiri ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tukomenyithie maria mahanikite guku bururi na nginya kungi thiini wa thi. Stanley Kinyanjui niwe twi nake ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira cieko na nĩnjĩte mũriki wa mũcoki maya mo mohoro maria turi namo. Atwarithia a ndege a kambuni ya Kenya Airways ni macokereirie wira thutha wa kugoma kwa ihinda ria thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio. Macokereirie wira thutha wa gwathwo macoke wira ni mucirithania wa igoti ria ucokia macira riko uikaine ta Anna Gifoine matari na ciegwatio oro ciothe. Urugamiriri wa kambuni ya Kenya Airways naguo wathitwo ndugatacukirie atwarithia acio a ndege ikinya oro riothe. Ndugamano iyo itigite bururi na hathara ya makiria ma ciringi bilioni 2 iguru ria gitangiko kiria athii makoretwo nakio. Haron Njoroge wa Maina no atuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Igoti ria gucokia macira riko ria maundu ma wira Anna Gifoine Mwaure atwarithia a ndege na kambuni ya ndege ya Kenya Airways ni maiguithanirie kunina ndugamano ciao na gucokereria wira wa ukui wa ndege wa mirigo na andu thutha wa gutharara kwa ihinda ria thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio. Miahu ino yeri ihuthirite muthenya wothe wa Jumaine igoti-ini thutha wa kambuni iyo ya KQ guthitanga atwarithia acio a ndege ni gutabania mugomo ona magiritio ni igoti gwikaguo. Anene 11 a atwarithia a ndege makiuga marabatara thikũ ingĩ 7 gucokia thitango iria mahandeirwo, no mucirithania Gifoine akamoria kana ni mareka ithabu ria hathara iria kambuni iyo ya ukui wa ndege o hamwe na bururi irathie na iguthie thiini wa thikũ icio 7. And what's the best under the circumstances as senior council, because we are stranded, all of us. Nobody can travel in or out with KQ. So if you give you another 7 days, they're counting how many losses per day. 300 million is a week. So divide that by 7. Thutha ucio mucirithanio ucio akagia na mucemanio wa keheri hamwe na atongoria atwarithia acio a ndege na urugamiriri wa kambuni iyo ya ndege, na thutha agatha honge icio igire icemanie na cioke na kihonia kia ndugamano iyo. So I have ordered them to talk and see whether we can have, even if it's a partial agreement for the time being. Na thutha wa mathaa mana miahu iyo igoka na uiguano, mucirithania Gifoine agatha atwarithia a ndege macoke wira Jumatano ino thinacara rucini hatari mikana ingi. We hope to see the flights back in the air, and then the pilots can engage with the airline, the CEO, the various ministers, and reach a solution that does justice to both parties. Agacoka agatha kambuni iyo ya ndege ya KQ ndigatacukirie atwarithia acio a ndege ikinya o riothe. And that's a court order that Kenya Airways will not partake further intimidation of the pilots.
they have to come to the table in good faith and negotiate this dispute. On the issue of the pilots resuming work tomorrow at 6, that's an order by the court. We are going to talk to the pilots. Arugamiriria atwarithia a ndege magiathwo nao maandike macokio ma gutabania mugomo mugaru wa watho gugikinyiria tariki 11 mweri uyu, na cira ucio ukagwetwo tariki 21 mweri o uyu, na miahu iyo yeri igathwo ni igoti ndikariririe ndugamano ino muingi-ini kana ona nyumba-ini cia mohoro. And we are happy about today's order that has given a fairly balanced position on both sides, that the flights can resume, but again the welfare of the pilots is also protected in the meantime until the court has had a chance to deal with the matter conclusively. Kabuni ya ndege iraugite o muthenya wa mugomo irateaga ciringi milioni 300, na uguo thiini wa thiku inya ino ni hathara ya ciringi bilioni 1.200 o muthenya irandikithagia hathara ya kuremwo gukua mirigo ya ciringi milioni 200, na thiini wa thiku inya ino ni hathara ya ciringi milioni 800. Athii gatagati ka 36,000 na 48,000 matina kuo, na hathara ya kurihira andu 2,000 mikawa, o hamwe na hathara ya kabuni iyo ya KQ guthukia ritwa bururi-ini na kimabũrũri. Handũ-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nkogerekwo komanda wa thukuru ya orutani wa borithi ya Kiganjo niwe Japhet Koome uria wendekithĩtio gũikarĩra gĩturwa kĩa mũnene wa borithi, augĩte atĩ mbunge yetekĩra kũmũkindĩra akanjĩrĩria wĩra wake na gũcokia uniform ya tene ya maabitha a borithi. Koome ongereire atĩ itemi-inĩ rĩa kũnina ungumania rũhonge-inĩ rwa borithi ekũhũthĩra hinya wake mwerũ wa kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa rũhonge rũrũ kuongerera maabitha mĩcara na gũtuga arĩa mekũranĩire ũtungata-inĩ wao Toria Waweru wa Nyambura aratarĩria. Japhet Koome, mundu uria wamũrĩtwo ni President William Ruto ta munene wa kana wa rũhonge rwa borithi rungu rwa gatiba njerũ, akinyĩte mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate gũtarĩria wagĩrĩru wake wa gũtongoria rũhonge rũrũ. Fellow officers are very excited about this nomination because one of their own who joined the service as a constable is now being vetted to be the Inspector General. The constable in Mandera, and now you can dream one day of becoming an Inspector General. Koome augite atĩ ta mũndũ ũkoretwo ũtungata-inĩ wa borithi kwa ihinda iraya nĩ ataũkĩirwo wega mathĩna marĩa makoretwo makĩima aruna ake ngoro ya ũtungata, mamwe mamo arĩ mĩcara ya thĩ, wagi wa nyũmba, ũnyihu wa indo cia kũhũthia wĩra wao na uniform ĩrĩa meriga gũcenjerio, maũndũ marĩa anyitĩrĩire atĩ nĩ megwetherwo kĩhonia. The truth is, officers are not happy with that uniform. They are not happy. And you can imagine, this is a worker. So when he's leaving his residence in the morning, he has put on that uniform. He is unhappy. Very early in the morning. What do you expect of that officer? Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ thĩna ũgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri, imwe cikĩnyitwo mĩgwate nĩ aici a mahiũ, na kuo mĩciĩ-inĩ mĩnene na mataũni-inĩ Akenya maragũthwo indo ciao na makagerwo ngero nĩ ekinaĩ arĩa maracoka gwĩthara na nduthi, ũndũ ũrĩa Koome augĩte atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru makĩria kũũkinyia mũthia. Or do you think there's more that you can do to inculcate personal integrity in police officers who serve? Any barrier along the road must be entered in a register, which is managed by the county policing authorities. So if we go that way, we shall not have our officers out there along the highways without reason. What is your strategy to deal with these rogue employment agencies and the counterfeit goods and the issue of tax evasion? I intend to cover our border a lot more. I remember asking the other day the regional commander, Northeastern, if he ever saw
a Mumias Rolly, Mumias Sugar Company Rolly in Garissa. And he cannot recall when he last saw one. So what is the indication? What are the indicators? All the sugar they consume around there may not be local sugar. It is through the porous border. Koome uria wina utonga wa ciringi milioni 89 na atungataga mbutu-ini ya borithi na mutumia wake uria ni muthuthuria ruhonge-ini rwa DCI egukorwo ari na hinya wa kurugamirira bajeti ya ruhonge ruru rwa ugitiri na aroiga ati hinya uyu ni wa bata tondu niguo ukumuhotithia gukinyaniria mibango iria enayo ya kwagirithia utungata wa borithi. Invest a lot in building capacity of officers. When you have qualified human resource with capacity, that is worth investing in that area. Riu kamiti icio ciguikiria niguo ciandike riboti iria igacokete manio bunge-ini ya bururi na Senate na itua riria cikaro cia ambunge na maseneta othe rigatua nirio rikayukio na riheane mwerekero ucio ungi thabari-ini ya kwamura munene mweru wa borithi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Kogena kwa kiama kia UDA ni keheranitie na mĩario ya mũmbunge wa Fafi niwe Salah Yakub uria ugĩte atĩ kũrĩ na njama ĩrabangwo ya gũcenjia gatiba nĩguo gwĩtĩkĩria president gwathana makĩria ya matĩna merĩ ma mĩaka 5. Mũmbunge ũyũ arendekithia mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 75 etĩkĩrio kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ona angĩkorwo nĩ athanĩte matĩna merĩ. Mĩario nyũrũrĩtio nĩ ambunge ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makiuga atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩremetwo nĩ gwathana rĩrĩ a Kenya magũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa marabatara gũtangĩkĩrwo na ihenya. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio hawezi contest. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa itĩna rĩa mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Fafi kaunti-inĩ ya Garissa rungu rwa kĩama kĩa UDA akiuga gatiba ya bũrũri yagĩrĩirwo kũrorwo kerĩ nĩguo gwĩtĩkĩria president gwathana makĩria ya matĩna merĩ ma mĩaka 10 na gwĩtĩkĩrio kũrũgama rĩngĩ akorwo ndakinyĩtie mĩaka 75. Salah Yakub augĩte president ũraruta wĩra wega ndagĩrĩirwo gũtigithio wĩra nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa 142 gĩa katiba kĩrĩa gĩathanĩte president athanage matĩna merĩ tu. Salah aroiga kũrĩ na gĩkundi kĩa ambunge ya kĩama kĩa UDA arĩa maracora ndereti ya kwendekithia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa katiba kieherio. Hatutaki tufanye makosa tuliyofanya wakati wa Mwai Kibaki. Tulimtoa yeye kazi kabla hajamaliza program zake. Aliacha kiti kwa ajili ya constitution ya 2 terms. Nĩ mĩario yagĩirwo kĩanene kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrekereirie ndũmĩrĩri gĩkiuga atĩ macio nĩ meciria ma Salah Yakub ta mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ti mũrũgamo wa kĩama. Kĩama kĩu kĩongereire atĩ gũtikoretwo na mĩario ya mũthemba ũyũ na maitho mothe ma kĩama merekeirio mĩhang'o-inĩ ya kũhingia ciĩranĩro na gĩtikũgucio maũndũ-inĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Johnson Muthama augĩte kĩama gĩgũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru matĩna merĩ ma wathani wa president na gũtigũkorwo na mĩario ya kwarĩrĩria kweherio gwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa katiba. Ona ambunge ya mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mararakĩtwo nĩ mĩario ĩno makiuga kĩama kĩa UDA nĩ gĩtete mwerekera amu kũrĩ na maũndũ kĩondo kĩgima marĩa marathumbũra Kenya na marabatara nja cia naihenya no ti ndereti ya gũcenjia katiba mĩeri 3 tu thutha wa gĩthurano. The UDA administration is consumed by quest for revenge, blame games, looking for bogeymen, and scheming to stay in power, while the country starts regressing into its old ways very early in the life of this new administration. We are calling out President Ruto and his administration. It is time for Ruto and his administration to govern. We know ourselves as politicians. You send a small squirrel to test for you the waters, whether there is maize in the granary. We know each other. That's what the young man was doing. But I want to advise them that they can postpone that for another day. We know it is coming, and we are waiting for it. We know one day, before this term ends, that matter will come, either through parliament or through another means. We are waiting for it. But the only advice we want to issue now, as colleagues in politics, it is too early to talk about that.
Abunge amaugite kiama kia UDA na thirikari ya Kenya Kwanza matire marakumbuka nio maratwarithia thirikari na Kenya nimekwaga mwihoko akorwa maundu maria maramahatiriria matigutangikirwo na ruam. We remind the president and his team that the country is crying for leadership. The country is crying for leaders that will bring it together and also make the decisions needed to tackle the monumental challenges our people are going through. Issues of wanting to say term limit, and you have not worked. What do you want to limit this term to if it's not for work? So those people who are around the president who want to keep this country hot, we are tired. Abunge a mung'ethaniro morotete abunge ya UDA na maminista amwe ni undu wa kurekereria miario itari irekirwo mukonde ni thirikari makiuga ni maratuhuka na guconorithia thirikari. Ndereti eno igikinyio bunge-ini cieri yagirirwo kunyitwo mbaru ni makiria ma nuthu ya abunge itanatoro kuri muingi kura-ini ya mawoni. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Oriorari MCA wa wodi ya Kamwangi gatondu ya muhuro thiini wa kaunti ya Kiambu Robert Kife Githogo ni atuirirwo kioho kia miaka 4 kana ari faini ya shiringi 500,000 athitangitwo na mahitia ma guthondeka certificate ya Google ya KCSE akihenania ni certificate ya maheanitwo ni kanjo ya igeranio. Ihitini riri atuirirwo kioho kia miaka 2 kana ari faini ya 250,000. Hiteri ya keri Kife athitangitwo ni kuheana certificate ya Google ya KCSE thiini wa University ya JKUAT mwaka wa 2014 akiuga aheirwo ni kanjo ya igeranio. Ihitini riri nario atuirirwo kioho kia miaka 2 kana faini ya shiringi 250,000. Ocokeri ngatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ gukinya hau tukinyete twaba tuikirie ona twacokereria twina mangĩ maingĩ na tugicokereria nitucaranĩtie na mũrutwo wa ũrigitani ũrĩa ngumo yake ĩtambĩte agĩcanjamũra twana tũrwaru thibitarĩ. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Newsfeed South After Concentrate is my mom's choice. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It's ready to use. No need to dilute. 3. It's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4. 1 bottle gives you 40 washes. Newsfeed South After Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo uria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195,000 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150,000 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com.
Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tugutakagiria wari hangiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 guko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tushagara Roiro Town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Munene nie Nishi Mr. Mehera koda kunyona kaieku ureciria kwihaka hina ne kuga atia ona nie ne kwihakite no ningiri wewe hakire yamba kunjitikira na imagine ngekara nyinyi ni kwamba gukera ni drake nani hai boga tirareta we. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Twacokereria rĩngĩ ngano cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngumo ya mũrutwo ũrathomera ũtungata wa arwaru thukuru-inĩ wa ũrigitani wa KMTC mwena wa Kitale nĩtambĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mbica ciake kumĩra agĩthũngũthĩra na gũcanjamũra mwana ũrakometio thibitarĩ-inĩ nene ya Kitale arĩ na nguraro ya kunĩka kũgũrũ. Kũringana na Lucrecia Robai, arathiaga na mbere na wĩra wake wa kũrora arwaru rĩrĩa arakorire kahĩĩ kau gaikarĩte gĩtanda-inĩ gatarĩ na gĩkeno, na hau niho aratuire itua rĩa kwanjĩrĩria gũgacanjamũra, ũndũ ũrĩa aratũmire ona kũkanjĩrĩria gũthũngũthĩra gĩtanda-inĩ. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Nĩ video ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũgucĩrĩria eroreri makĩria ma 50,000 kũrĩa aingĩ ao mahutĩtio nĩ gĩko kĩa mũtungati wa arwaru ũrĩa ũronekana agĩcanjamũra kahĩĩ gaka karĩa gakometio thibitarĩ-inĩ nene ya Kitale na nguraro cia kũinĩka kũgũrũ. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Lucrecia Robai wa ũkũrũ wa mĩaka 22 atũtarĩirie itua rĩa gũthũngũthĩra mwana ũcio ararĩ ta acokirie ĩrĩ ta njĩra ya kũmũcanjamũra amu rĩrĩa arathire kũmũtungatĩra gĩtanda-inĩ kĩrĩa arakometio aramũkorire atarĩ na gĩkeno, na hau niho aratuire itua rĩa gwĩkĩra rwĩmbo thimũ-inĩ yake na kwambĩrĩria gũcanjamũra kahĩĩ kau. After some time, after like 2 hours, that is when the video nika realize iko na a lot of views kwa TikTok, iko na a lot of comments. Sooner or later watu wakaanza ku screenshot that umepostiwa Twitter, and I don't even have Twitter by the way. I'm yet to download, so nilikuwa tuna receive screenshots. Robai ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa ũrigiti wa KMTC mwena wa Kitale augĩte igũrũ rĩa wendo wake wa gũtungatĩra arwaru, oho nĩendete gũthũngũtha na makĩria kuona atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũteithĩrĩria mũndũ kũnyihia meciria na kĩmako, na oho nĩ njĩra ya kũnogora mwĩrĩ. I am passionate about dancing. Dancing is also very much inborn. So most of the time I actually even do my activities while dancing. So the inspiration is just natural. It is not even driven with anything. It is just natural. Kũringana na Robai, mũtugo ũyũ wa gũthũngũtha na makĩria rĩrĩa aratungatĩra ciana iria ikomete thibitarĩ-inĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria, amu nĩ ũndũ akoretwo agĩka itemi-inĩ rĩa gũcanjamũra ciana na gũciteithĩrĩria inyue ndawa, ũndũ ũrĩa augĩte ũkoretwo na ũguni mũnene. Yes, I do. Especially when I'm giving medications, I normally go to, because I want watoto, I normally go to them with some kind of movement that is able to vaccinate them. That is, yeah, I dance a lot. Robai augĩte itanya rĩake nĩ kwambĩrĩria gĩkundi gĩa gũthũngũthĩra arwaru thibitarĩ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmacanjamũra na makĩria arĩa makometio thibitarĩ-inĩ kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria Collins Pamba ũtarari igoti ũrĩa mabangire mere ya Joyce Mbua
na ciana ciake igĩrĩ ngari-inĩ ya Subaru Impreza. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire bohol na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So a lot of options for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha, long lasting family soap. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Orime ya thigũkũ oria kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited 2-year celebration ya wendia wa ng'ũndũ nĩ kũrĩa Malindi Precious Gardens. Buroti nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title. Booking ya buroti nĩ 35,000 ũkegwatĩra return air ticket ya Malindi. Buroti ici nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 8 umete Marereni. Kũrigicĩirio nĩ Malindi Salt na K-Salt. Thimũ nĩ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Ta imagine wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kũrĩa Kithimani. Hiũkia mweki ũyũ ũkawĩgĩra na broti yaku na shiringi 99 ĩno ĩrĩ cash offer. Offer ĩno nĩ ya thikũ 7 tu, ũguo wĩhĩke. Kuona broti ni o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbuku gĩtĩ andĩka kiugo Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Tũcokereria na riboti ĩgiĩ gĩthomo. Ezekiel Machogu ũrĩa nĩ minista wa gĩthomo nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ thirikari nĩ kũrũgamia kĩgĩna kĩrĩa ĩheaga yunivasĩtĩ cia mũingĩ. Machogu augĩte mĩario yake yataũrirwo ũrĩa ĩtatarie na kĩrĩa arongoragĩria nĩ gũthingata yunivasĩtĩ cia mũingĩ kũgĩa na tabarĩra cia gũcirehera mbeca nĩguo gũcihotithia gũtwarithia mĩhang'o yacio na mbere hatarĩ kwĩhoka tu thirikari. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩario ya minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Dedan Kimathi igũrũ rĩgiĩ kũninwo gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheaga yunivasĩtĩ cia mũingĩ nĩ thiĩte na mbere na kũrehe ũrugarĩ. Is not going to be able to
continue funding more, because in Kenya education takes 25.9%. So we have to find other ways of creating and generating revenue. Machogu akinyiriria ati miario ino ni gutaurwo irataurwo mugaru kuona thirikari ndiri na mubango o wothe wa kunina kigina giki ona kiria reka ni kwarira mitaratara ya kuhingia maria makoretwo makiendekithio kugacirithia githomo kia ngathi ya iguru hamwe na mwari kuongererithia kigina kiria university iciheagwo ni thirikari. Nobody ever said, I repeat it here, that university funds are going to be done away with. No. What we said is yes, government is supporting universities, and the government will be able to continue supporting universities through capitation and even infrastructural funds. Machogu augite we kiria arathingata ni university cia muingi ciethe njira cia kwimathira mbeca cia kuuraga njeki kigina kiria ciamukagira kuma kuri thirikari ithenya-ini ria kuhocia mwihoko wao wothe hari uteithio wa thirikari. What we are saying is that we can also explore other ways of generating income, other streams of revenue. Nayo ndereti ya mutaratara mweru wa githomo igithiaga na mbere muingi wa Meru ni wonanitie kwaga kuiganira kwaguo na mutaratara uyu ukiuga ni urahingisa mitugo na unduire wa wegie irua ria tumwana riria ritabanagio mbere ya imwana cingirite thukuru wa secondary. Being an issue of a culture, and they undergo that, it has prominently been brought to us, and we are all capturing all that. And the concern is that how the grade 6 child, who possibly has not been circumcised because they are young, how will they transit into the next level? The issue of CBC is very expensive. If the government caters for the expense, then the teachers will implement that curriculum. Ihoya otariri ni rikitio ni aciari kaunti-ini ya Kilifi na Baringo makienda mutaratara uyu uberegenywo na kinyi niguo guthinga mathenya maria mariho makiria kuhuthiria aciari murigo wa kugura indo itiganite mahinda kwa mahinda iria irabatarwo ni arutwo. Our parents are being taxed to buy several things, and some of them are very poor. They cannot manage. Miti ya mwanya iria yamurirwo muthiini wa mweri wa kenda ithiete na mbere na kuoya mawoni ma muingi iguru rigie mutaratara uyu mweru wa CBC. Gerifotera Inoro TV Geto wa Gare Maria wa Muigana. Collins Pamba uria ni muira wa thirikari cira-ini uria ongethaire Peter Mugure wakoragwo kwa Joyce Mbua na ciana ciake Shanice Maua na Prince Michael ni onanitie ngari iria augite mahothirirwo gukua miri ya andu acio atatu. Peter Mugure ari ofitha wa mbiraru kambi-ini iyo ya mbiraru gugituika ateithirio ni Pamba kugera ngero mari kambi-ini ya Fortino. Muira wa mbere wa mwena wa thitango cira-ini wa kuragwo kwa Joyce Simbua na ciana ciake igiri ni Collins Pamba uria uratungata kiho kia miaka 5 njera-ini ya Kirugoya ni undu wa itemi riake njuragano-ini ya aya atatu. Ni ataririe igoti iguru ria ngari iria mahuthirire gukua miri uria mamefagire ngari neyo na uria mamerutire ngari neyo niguo komite. Ngari iyo ni muthemba wa Subaru Impreza namba KCP 740F na irehetwo nginyagia igoti-ini ria Nyeri hindi ya cira ucio. Kuja kuonyesha venye tulipanga mili hapa kwa gari katoshana aje. Sini hivyo ndio ungeniuliza. Mili iliingia tukakunja mili na mna hiyo nataka kuniambia ati ni compare alikuwa anatoshana aje. Hiyo ni maswali gani niuliza? Wakiri wa mwekwerwo George Gori na akienda kumenya uria miri iyo iganire ngari neyo. Hey, a full parcel. Council is giving evidence. There's nothing. There's no evidence. That's something of password in his statement. It was his statement, not mine. I asked whether the seats what somebody at the back seat. He said no. The seats has enough. Nakumbuka mzuri sana nimesema kiti ilisonga mbele tukafunika na hii. Hata nikiwa nimeshika hapa hivi. Muira wa keri wa mwena wa thitango Inspector Victor Kipto ataririe igoti atiriria Mugure atwikire mwekwerwo wa njuragano icio ni atharirie maundu maria mari thimu-ini yake iria ikoretwo moko-ini ma borithi. I saw that he was concentrating too much on the phone and doing some entries, Your Honor. At that point,
the mobile phone switched off, and everything was erased, Your Honor, back to factory settings. No mwena wa ekwirwo naguo ugitura marima uira ucio na cioria. Between Obara. Who is Obara? And who is Obara? Tell us. I'm not aware of that name, Your Honor, and I'm not going to answer that question because I don't know who Obara is. Gutwikaga Peter Mugure oragire atatu acio tareki 26 wa 10 mwaka wa 2019 kambini ya jeshi ya Nanyuki. Muthenya wa gatatu aira ana ni matanyitwo ukaruta wira handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri. Jetagwo Martin Munene. Ripoti ya Martin Munene otukurikia na mohoro maitu ma Inoro hwaini nducemania regiona cihanda thaa 3 thiini wa mohoro na nginya thiini wa taukero. Ndenda kuhikira murio waku na Kragia ne arugamite gatagati wakwa nake. Nderenda ithuĩ tuhikanie. Rishi, were no wone wera kambuni-inĩ ĩngĩ no ũthiĩ wethe internship kũndũ kũngĩ. Niĩ rĩu ndakũhũrĩra nĩ tondũ wa Priyanka. Ofici-inĩ nĩ kuma Nondu. Aca, nĩkĩ? Ũmenye ũkamũciari mũrakaru mũno na uga atĩ ndarenda gũikara gũkũ. Matushani Gardens baire shiriki 200 cash kana shiriki 230 kari hana installment thore thimo kwetu kila 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Marua mafauro makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ninduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri niginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ninduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo gia Simon Ng'ang'a Muinuri ni muthuri wa mwendwanire Margaret wa Ngarika wa Kahunyo. Ni mwana wa tigaire Livingstone Muinuri na Jemima wa Boy. Ni ithe wa Lawrence Kahunyo, Charles Keguro, Jane Wajiro, Teresia Mobi, Joe Jega wa Jolink Media, Joseph Kimani, Caroline Wajiro na tigaire Jemima wa Boy na Gladys Jerry. Mashiranirwo na Rahafu Kagara, Joseph Getatha na tigaire Bidani Muigi, David Kuria na age. Ni muthoni wa Mr. and Mrs. David Kahunyo Aduberi. Family na rata maracemania gwake muciĩ Kĩũti Ng'ang'a kwa living kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiriko tuke Referral Hospital wa gatano mweri 11 wa 11 thaa 3 moya magakorwo ACK St. Luke's Ting'ang'a thaa 5 mathiko marumire gwake muciĩ Kĩũ kwa living. Simon Ng'ang'a Muinuri koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Beatrice Jabi Ngige arari mutumia mutigaire John Ngige Koina. Ni mwari wa tigaire Obadia Njoroge na Miri wa Njiko. Ni mwari muthoni wa tigaire Koina Karu na Margaret wa Njiro. Ni nyina wa Rose wa Njiro, Miri wa Njiko, Francis Koina, Obadia Njoroge na Alex Kerefa. Ni nyaciarwe wa Esther Kerefa, Winnie Njoroge na Karo wa USA. Ashiranirwo na John Waiganjo, Jennifer Nyakio, Beth Rugalia atigaire Margaret Mugati, Florence Gesharu, Jane Mohoni, Stephen Moderu na Rose wa Boy. Ni shosho na tata wa Ige mahoya na mashaka ya megwake muciĩ thĩ ndĩguo muthenya kwambĩrĩria thaa 10. Akarutwo Kenyatta Teaching Referral Bypass wa gatano mweri 11 wa 11 thaa 3 igongona rĩrũmĩrĩre gwake muciĩ thĩ ndĩguo kwambĩrĩria thaa 5. Beatrice Jabi Ngige koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Esther wa Njiro Mahinda wa Gathare Village Magutu Mathira Nyeri County. Ni mwari wa tigaire Dedani Mathenge na Miri wa Firi. Ni mutumia wa mutigaire Francis Mahinda Jaguara. Ni nyina wa John Jaguara, Mika Mathenge, Christian Gatheru, mutigaire Charles Mwariri, Susan Wairimo, James Mutahi, Rose wa Firi,
Pauline Nyawira, Fauro Munyere na Simon Maige. Nĩ mwarĩ wa nyina na Pauline Njoki, mwendwanĩire Susan Warũgũrũ, Evans Mwarĩri na Nancy Wambui. Nĩ nyaciarawe wa Mĩrĩ Mathenge, Anthony Gĩcũhĩ, Mase Mũtahi, Bernard Warira na Mĩrĩ Kariũki. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital Mortuary, Karati na weta mweri kenda ũyũ wa 11 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Magutu Primary thaa 4. Ahurũkio gwake Gathare. Esther Wanjirũ Mahinda, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce wa Rwĩno Gakuru wa Ragati Sub-Location Mathĩra Nyĩrĩ County. Nĩ mwarĩ watigaire Jeremia Njoroge na Noadia Mwende Njoroge. Nĩ mũtumia wa Hezekia Gakuru Kĩnyoro. Nĩ nyina wa Lydia Mwende, Janet Wangũi na Christopher Kĩnyoro. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Irũngũ Njoroge, Freshia wa Irimo, mũtigaire Macharia Njoroge, Kĩarie Njoroge, Wanjirũ Mwangi Njoroge na mũtigaire Karore Njoroge. Nĩ mwarĩ mũthoni watigaire Christopher Kĩnyoro na Janet Wangũi. Nĩ cũcũ wa Cecilia, Prudence, Patience, Ashanta, Fortune wa Shira na angĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Ragati thaa 10 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Karati na District Hospital Mortuary wena mweri 10 wa 11 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Ragati Gathũgũ Village kuma thaa 4. Ruce wa Rwĩno Gakuru koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce wa Njirũ Gĩkonyo kana cũcũ wa Kamau wa Matangi Mũrera Juja. Nĩ mwarĩ watigaire Jesse Gĩkonyo Mwaũra na Phyllis Wambũi Gĩkonyo. Nĩ mũtumia mũtigaire Nefati Ng'ang'a Kongo-inĩ. Nĩ nyina wa mwendwanĩire Phyllis Wambũi, mũtigaire Mwaũra Gĩkonyo, Kongo-inĩ Ng'ang'a, Anthony Njenga na Peter Kamau. Nĩ nyaciara wa Hana Njoki, Joyce Wangari na Mĩrĩ Njeri. Aciaranĩirwo na mũtigaire John Bogua, Gladys Wanjikũ wa North Kinangop, mũtigaire Grace Wangari na David Njoroge wa Elementaita. Nĩ tata cũcũ na maitũ wa aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Mũrera, Matangi Rũirwo mũthenya. Mwĩrĩ ũkautwo Youth Road Mortuary Jumatano mweri 9 ũyũ wa 11 thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia Rang'ata. Ruce wa Njirũ Gĩkonyo kana cũcũ wa Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeremia Njogu na Wainaina. Nĩ mwana watigaire Danieli Wainaina na Naomi Waithĩra. Nĩ mũthuri wa Esther Njeri. Nĩ mũrũ wa nyina na atigaire Rebeka Ndung'u na Njeri, Susan, Mĩrĩ Mbuti, Mũngai na Nduta. Nĩ ithe wa Jane Waithĩra, Jackie Gĩtaũ, Florence Ndung'u na Wambũi. Nĩ ithe mũthoni wa Michael Wahu Waithĩra, Ndung'u na Wangari. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ mũthenya thaa 9 na Norwich Union thinashara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Kabati wa gatano mweri 11 wa 11 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtuamba Village Gatũndũ North kwambĩrĩria thaa 4. Jeremia Njogu na Wainaina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danieli Mũrĩgĩ wa Ng'ombe wa Gĩtombo Komothai Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mũriũ watigaire wa Ng'ombe Mũturi na Wambũi wa Ng'ombe. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Nyambura. Aciaranĩirwo na atigaire Mũturi wa Ng'ombe, Gĩceha wa Ng'ombe, Watũrũ wa Ng'ombe na Kamau wa Ng'ombe. Nĩ ithe wa Ndicũ, Wanjirũ, Wairimo, Kagiri, Wanja, Mũturi, Gatha, Wambũi, Mbũgua, Kĩmani na Watũrũ. Nĩ guka wa aingĩ na nĩ atiga tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩtombo Komothai nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩgumo Hospital Mortuary wa kana mweri 10 wa 11 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre PCA Gĩtombo kwambĩrĩria thaa 4 na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtombo Komothai Ward, Gĩthũngũri Sub-County Kiambu County. Danieli Mũrĩgĩ wa Ng'ombe, ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Caroline Njeri Chege. Ko nĩ Kĩbiko Ngong'u. Nĩ director wa New Seasons Academy Ngongtown. Nĩ mũtumia wa Robert Rantei. Nĩ mwarĩ wa Fauru Chege Mũgona Sarah Jabi Chege. Nĩ nyina wa Israel Leshan Lantei. Aciaranĩirwo na mũtigaire James Mũgo Chege, Ajera wa Mbũi Chege na James Mũgo Chege. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Duncan Ndirango wa Ng'ombe na Diana na Tion Ndirango. Family na arata maracemania Kĩbiko na New Season School
Gongu kuma thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwari funeral home wa gatatu mweri kendo wa 11 thaa 3 mahoya na mathiko marumirire Kahara Gongu. Caroline Jerry Shege komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia miri wa Hukarano kana shosho wa Bob kiria kionekanire mweri 3 wa 11 KU Referral Hospital. Ni mwana wa tigaire Nathaniel Karano na Maria Jerry. Ni nyina wa Anastasia wa Boy wa Wero wa Kefis, ndongo wa Mary Head Teacher Daima Primary School. Modwo ni ire Jenny Jerry Jab ni muthuri wa Catherine Nyokafi. Ni mwana wa mutigaire Lucas Kahare Mathu na Teresia wa Boy. Ni muthoniwe wa tigaire King'ong'o Gachagua na Agnes Wairimo. Ni ithe wa Maxwell Kahare na James Mwangi. Mashiranirwo na Aresi Jerry, John wa Wero, Mire wa Jiro, Mire Muigai, Anu wa Ruguru na Sarume wa Ngari. Athoni yake ni Mushemi, Maina wa Ngari, wa Boy, Kamau, Gitoga, Karaja, wa Jiro, wa Jiko, wa Ruru, Mugai na Murage. Ni mama wa Aige, kuracemania gwake muciĩ Ruiru Murera thinacara hwainĩ. Mweri ukatuke Referral Hospital wa gatatu mweri kendo wa 11 thaa 2. Meitha na mathiko makorwo gwake muciĩ Ruiru Murera. Peter Tete Kahare kana wa Mwangi komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Peter Muthungu Muhoro. Ni murio atigaire Muhoro Kang'ara na Flora wa Irimo Muhoro. Ni muthuri wa Esther Jerry. Ni ithe wa Faith wa Irimo wa MKU Thika, Anthony Muhoro wa CAS Consulting Engineers Nairobi, Joyce Wajiko Veterinary Murang'a County na Samuel Mwangi wa China Henan Nairobi. Ashiranirwo na Samuel Mwangi, Jessica Mau na mutigaire Virginia Wajiko. Ni muru wa ithe na wa Moro Muigai atigaire Mugucia Mwangi Mwariri Beth Wajiko wa Boy wa Itherero Kiringa Wajiko Kihiko Mirika wa Ngari Karaja Nyambura Hana Kang'ara Wajiro na Gatino. Muri kwa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mochari bypass wa kana mweri 10 wa 11 thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Gereshi Kimadi Dakaine Gataga Sub County Murang'a County. Joseph Peter Muthungu Muhoro komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Rosemary wa Njiro Irungu. Ni mwari wa tigaire Christopher Mwangi na Daina Mwemwawasi. Ni mutumia wa David Irungu Kuria. Ni nyina wa Andrew Kuria, Irene Wajiko, mutigaire Christopher Mwangi na mwendwo ni ire Daina Mwemwawasi. Ashiaranĩirwo na mutigaire Zadrak Muliwa, Wini Wajiko na mutigaire King'e. Arari shosho na maitũ rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya ni ũndũ wa kuhoya na kuharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Murang'a County Mochari Jumatano mweri kendo wa 11 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK All Saints Gatogoto thaa 5 thutha mathiko marumĩrĩre gwake mũciĩ Mũcũngũca Gĩthũngũri Village Murang'a County. Rosemary wa Njiro Irungu komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Joyce wa Ngui Njogu kana nyina wa Peter. Ni mutumia mutigaire John Njogu Gitau. Ni nyina wa mwendwo ni Peter Muiro Nyoro Njogu wa Nyoro Njogu and Company Advocates. Merin Kabe wa USA mutigaire Edward Gitau. Dr. Susan Gitau wa Erewa Urevi. Moses Gitau wa USA na Virginia Gitau wa USA. Ni shosho wa ciana nyingĩ na nietetwo maitũ rĩa kerĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Ũthĩrũ Corporation na kwĩna ACK St. Peters Ũthĩrũ mahoya na kuhariria mathiko. Contribution no itumwo kuri paybill number 8048225 account number wandike rĩtwa rĩaku. Mweri ũkatwo PCA Kikuyu Hospital Mochari wa gatano mweri 11 wa 11 thaa 3. Mahoya magakorwo Christ the King Catholic Church Muthũa thaa 4. Mathiko marumĩre mũgũnda-inĩ wake Kamango Ndeia. Joyce wa Ngui Njogu kana nyina wa Peter komathayo. Nimukumenyithio gikuo gia Peter Kamau Kahumbe. Ni mũriũ wa tigaire Joseph Kahumbe na Grace Wanjĩra. Ni muthuri wa mutigaire Jennifer Wanjiko. Ni ithe wa mutigaire Elisha Wairimu na Principal Chief Sami, Eunice Wanjiro na Mwaniki, Isabel Jobe na Rainas, Joseph Maina na Wanjiro, Catherine Jerry na Stanley,
Anthony Kafue na Jerry na Margaret Wachera na Kamenya. Aciaranĩirwo na Isabella mũtigaire John Mwangi, Julius, Margaret, Samuel na Agnes. Nĩ guka wa aingĩ kũracemania gwake mũciĩ Kanjama Kĩrĩa-inĩ na Membre Estate Roirwa mũthenya kuma thinacara hwainĩ. Mwĩrĩ ũkatũmwo Kibaki Funeral Home Othaya Ijumaa mweri 11 wa 11 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kanjama Catholic Church, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanjama. Peter Kamau Kahumbe kwa mathayo. Mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family. Twina area ya borithi, twina provision ya playground ya ciana citu, tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Highsop Properties Limited rĩu tũrakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici nĩ broti cia mũtaratara-inĩ wa gated community na cia kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara ciĩkĩrĩtwo maram, street light cia solar, kwĩna thukuru njega hakuhĩ no gitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Broti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings na no ũrĩhe na mĩaka 4 ũtekwĩgũmĩra. Tũcerere wabici citũ Mama Ngina Street International House gorofa ya kerĩ kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu na kila Mkenya ni mshindi. Kwa kiwanja ya Naivas tuko na mamilioni za Naivas gift voucher. Ukinunua na Naivas reward card. Of course. TVs to be won from Coca-Cola. 65 inches my friend. Pia kuna vouchers wakati unapo tap na kupay na Visa card yako. And special offers for house parties. Buda, fonke jani. Wameenda kwa choo. Manze mbuzi kibao to be won. Mbuzi sio mimi, ni huyu. Mshaanza kushinda. Team Naivas presents Kikombe Kikwetu at all Naivas locals across the country. Kila Mkenya ni mshindi. No neo town yere rakora na ihenya muno na neo gateway to Mount Kenya region na neratuirwo municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 iriere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 turedia 899,000 only na taito cie metha-inĩ upendeni mweri 19 mweri ũyũ wa November. Tucerere Keno Town Mobi House gorofa ya mbere, thimu nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner.
ceceni ya Inoro TV. Umondo wa mathekania thekire muno ndirenda kuroranga niki kiuru nake ureciria nguo ici cia kiriu nocio ingikira ureciria nocio ingikorwo njiganire nacio na ureciria nikio ndirenda tucindane nawe ureciria ndiageria gucindana nawe macindano-ini maria njui na maria ndurite hotanite riu no muhaka turute wira hamwe Dimpi. Leu wirire riekiraga nguo cia kiriu nawe cia unduire nawe wekira nguo cia kiriu taria matigutwika macindano mega na ugire nguo cia unduire nicio wendete na wekira nguo ta cia ria we ni ukuhotwo kuoguo ndiagiriirwo gwikira nguo cia kiriu nawe wikire cia unduire. Ria akoragwo supermodel nawe angikira nguo yothe itwikaga fashion. Ningwendete ninguhota na ni uwi ndigukuhe gitumi gia kuga ni ndathaka uru atiri oguo ni gwikiraga nguo ciake kaingi ni guikoragwo aca koguo ni nguhota na gwikira nguo cia unduire koguo eterera ni ukuona nawe umwethere ngacibũ nyingi biu tondu egutinda akirira nawe umuhorerie niguo bye. Burachi ni kaburi areyenjera riu uyu na niwe gukua nyungu kwari uhoro wa mani aroneka ndananyita uria ndamwira anyita maundu mothe u ndiganirwo ngai arathimaga iritu angi na ugi muingi na aria angi makarathimwo na uthaka no uyu ndari kindu ni uguo nitukuona na wima wa fici bye bye wimenyerere onawe. Jitikia Prachi riu uthaka waku uri uhutho-ini waku ke no nduike mwanake mwega ndirauga ndi mwanake mwega nani no hane tarichi uhoro waku ino ni cabi ya nyumba ĩrĩa njerũ no mũhaka ndĩmĩnengere Shahana. Hello hello Shahana rĩu ndĩna cabi ya nyumba ĩrĩa njerũ ngwendaga gũkũnengera tondũ ngwĩciria wainũka ndũgũkora mũndũ mũciĩ tondũ cũcũ na tata nĩ mathire wĩra wa nja matirĩ kuo ũkoragwo ĩkũhinge ũkĩinũka ũgerere haha nĩguo woe cabi atĩ njũke kũu nĩkĩ we ũke wabici. Haya sawa haya bye. Angikorwo ni ndirenda undeithie undu hatire na thina ni ngukwira. Haya ndemba kuri andu matendete guikara mucii no gwiciria ndiuriganirwo ni kuria wagiriire ni guikara kana ringi we ni urakomborire nyumba haha hakuhi na haitu tondu ndiratinda ngicemania nawe. Tareke hanini tareke riu uhoro ucio nie ni ninite na ningi nie ni nguoheire koguo atire bata utinde ugika maundu maya. Ndingiumiriria kuona murio wakwa agithukirio muturire. Rishi niki kariki hatiri undu no ni ugwikika nie ndenda guthondeka muturire wake wagire ndenda kumuhonokia no kwina andu matarenda uguo ni marangiria ndi acio ni pragi ucio na iretu ake ni ndenda kuhikira murio waku na egutonga muno ahikira no pragi ni arugamite gatagati wakwa nake ndarenda ithue tuhikanie ucio ti mundu mwega igari ciharaihu nake nie ngwihoka ni uramenya maundu maria uraririria
tondu ucio nowe mutumia uria wakuhonokirie kuri nie thoko-ini tondu ndendaga gukunyitithia kwi borithi na tiga niwe ni ungianyitirwo we ona thoni ndukoragwo handu ha gucokeria mutumia ucio ngatho wi haha ukiaria maundu moru mamwigie nduri thoni twacemania nawe ndamenyire ati wewe muiritu wa gitonga na wi gitunio ndokoragwo wiyendete muno ona muthi no gutiramakania ni njagirirwo murio waku ithe tukoragwo tweine wega na ni twendanite egukene nani pragia kariwe wa bata muturire-ini waku gukira gikeno giake ni nyendete murio waku na ndingitura itari nake niki ngai utaranjiguira tha pragia atire mundu ungi areciria tiga iretu ake we riu arenda Rishi ahikie Shahana nekuona kia muhikia we hatire kindu ekuona no wona ahikie egutura na gikeno na family yake no mahinda maria gwikarania na Pragia Rishi ndangikona gikeno ndona kwoguo we ukoragwo wendete Rishi